Kiumia-inĩ gĩkĩ ahũranĩri a iturwa itiganĩte cia mũingĩ na tigiti wa kĩama kĩa UDA kaunti-inĩ ya Murang'a nĩmarorĩtie arũmĩrĩri ao gũkanathura iturwa-inĩ ciothe kũrĩ ahũranĩri a kĩama kĩa UDA kuma gĩturwa-inĩ kĩa MCA gũthiĩ nginya gĩturwa-inĩ kĩa mũthamaki wa bũrũri. Ende uge ũyũ wonekanĩte kwaga kũhĩmbĩrio nĩ ahũranĩri a ciama ingĩ arĩa marĩ ngwatanĩro-inĩ ya Kenya Kwanza. Ũyũ arĩ Irũngũ Nyakera, mũhũranĩri wa gĩturwa kĩa ũgavana kaunti ya Murang'a na tigiti wa Farmers Party. Thĩna ma Murang'a jeshi tigenu twehamwe andũ aitũ mathĩna ma Murang'a ti marũa, mathĩna ma Murang'a nĩ mathĩna mama, na nĩkĩo tũrauga angĩkorwo he marũa magĩrĩire kwandĩkwo nĩ marũa ma kuga thibitarĩ citũ itirĩ ndawa, nĩ marũa ma kuga jeshi tigenu, nĩ marũa ma kuga ahũri a biacara ti akenu, nĩ marũa ma kuga ciana citũ itirathoma, nĩ marũa ma kuga tũtirĩ na maĩ mĩciĩ itũ, nĩ marũa ma kuga tũtirĩ na mabara gũkũ gwitũ. Gĩtiguo nĩ marũa ma kuga mũrĩmi nĩ aunirwo guoko. Andũ aitũ rita rĩrĩ rekei tũkue gĩtĩ kĩu kĩa ngavana na ũritũ ũrĩa kĩnaguo. Andũ aitũ niĩ 2017 ndarĩ PS thirikari-inĩ nene ndũgamĩrĩire mĩbango ya bũrũri, na hĩndĩ ĩyo no niĩ ndatongoretie ithurano cia president gũkũ gwitũ Murang'a, na andũ aitũ no niĩ ndokire na ngĩmwĩra mwĩtĩkĩre kwĩyumĩria ta thuraku mũke mũthure thuti. Mũraririkana na mũkiumĩra biũ na ta thuraku na mũgĩthura thuti. Thaa ici nĩtuonete harĩa thuti ĩyo tũkinyĩtie, atĩ mũtu waumaga ciringi 80 thaa ici nĩ ciringi 150. Gĩtiguo atĩ maguta ma nduthi marĩa maumaga ciringi 70 thaa ici nĩ 150. Gĩtiguo atĩ maguta ma kũruga marĩa maumaga ciringi 120 thaa ici nĩ 300. Atĩ thaa ici Murang'a andũ nĩ marararĩra. Andũ aitũ ĩyo nĩyo thuti. Nĩmũrenda thuti? Niĩ nĩ ndoka mbere yanyu ta ũrĩa wamũreheire thuti, ndauga nĩ mehia makwa niĩ.